Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya kũgũra mĩgũnda ya Progressive Waweru Maina, amemba ya kuma kaunti-inĩ cia Naikuru na Nyandarua mũthenya wa ira nĩ marahobanĩirie borithi ya Solai makĩmenereria OCS wa ceceni ĩno Hassan Ahmed ũrĩa marekwĩra akoretwo akĩnyitanĩra na arũgamĩrĩri hau kabere ya kambuni ĩyo harĩ kwĩnyitĩra icunjĩ nene cia mũgũnda wa kambuni ĩno. Tũngĩenda mũndũ wothe atwarwo igoti-inĩ na hamwe noguo marihe hathara ĩyo yothe andũ aya magĩte nayo tondũ nĩ mbeca ciao marutĩte. Kambuni ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1974 ĩrĩ na mũgũnda wa makĩria ma eka 740 na iria rĩu cianjĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Amemba aya no maugĩte arũgamĩrĩri aya hau kabere nĩ makomborete nyanake iria irathiĩ igĩthũkagia mĩhaka ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Kũringana na mũgũnda nĩ gũkoretwo tũgĩcenjia ma-director. Na rĩu hĩndĩ ya marambĩrĩirie kũgaya mũgũnda ũyũ, andũ arĩa twagũithirie arĩa mbere macokire maroka. Maroiga nĩo mekũgaya. Rĩu tũkarigwo maragaya atĩa na matirĩ obici. Arĩa me obici nĩo magĩrĩirwo nĩ kũgaya. Kũrĩa kũrarĩ bacon ici rĩ, kũingĩrĩtio matinga. Gũthũkania biũ wĩra ũcio warutĩtwo. Rĩu amemba aya nĩ morĩtie thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũingĩrĩra ũhoro ũyũ kuona atĩ OCS wa borithi ya Solai ndaramateithia ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ngũĩ na kũhagũka kwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.